Kwiragwo mwihangiri ndagaga na muthenya wa muthi tukite guku mwena wa Arua ikuria turacamania na engineer Mbugua. Ungirora wega mbica iria cie thutha wakwa ni cia ngari, zebra na nginya miruthi. Na turagicamania na mwihangiri witu muthenya wa muthi atutaririe hihi ihangagira na njira iriku na indo ici ciumanite nako. Engineer, uhoro waku? Wega muno Keni. Eni. Ni njĩtagwo James Mbowa wa Mbugua na ndĩ mechanical engineer. Na ngoretwo ngĩruta wĩra wa cuma kahinda o gakinyĩte mĩaka 20 na tugathondeka indo cia mĩako, tugathondeka matirisha, tugathondeka mĩrango, tukagita nyũmba na tukaruta wĩra ũngĩ mũingĩ wa fabrication. Na twaruta nĩ twakinyire handũ tukinyitana na my son na gĩciria no tutige gwaka indo ici ciakagwo cia kawaida, tondu twarora o kũndũ twathiĩ workshop na twathiũrũrũka gũkũ mĩako-inĩ turakora indo iria ciakagwo nĩ andũ othe nĩ indo ihanaine. Tugĩciria no tuthondeke kĩndũ gĩtarĩ na andũ na kĩndũ gĩtarahota gwakwo nĩ andũ aingĩ, na niho tweciririe ũhoro wa gwaka nyamũ cia cuma kana indo cia kũgemia cia cuma. Na indo icio no ikorwo cia kũgemia nyũmba kana compound kana nja kana kũndũ ta thibitarĩ kana kũndũ kwa wildlife kana mĩkawa-inĩ. Indo icio twaciririe twake nyamũ ici ithano nene, tugĩciria twake giraffe, njogu, mũrũthi, ngarĩ na rhino, na turore kana nĩ tũkũhota gũciaka. Mwanaka wako ũcio gwĩtwo Mbugua agĩthiĩ kompiuta-inĩ akĩhota kũruta mbica ũrĩa ihana nyamũ ĩ gĩthaka-inĩ, na twacora tũgĩetha andũ mangĩteithia kũruta mbica ĩyo karatathi-inĩ na mĩmĩtware kinya ibati-inĩ, na ibati-inĩ ĩhũrwo kana ĩgonywo kinya ihane nyamũ ĩyo. Na tukiona ma engineer na technician na tukiambĩrĩria kwĩruta gũthondeka wĩra ũcio tondũ andũ aingĩ matiaũĩ, na nĩ mahotire gũkinya handũ makĩhota gũthondeka nyamũ. Andũ acio nĩ mathire makĩrutaga kũhũthĩra tools nyinyi, koguo mũthondekere wa nyamũ ĩyo ona wĩ mũraihu ũrahũthĩra o tũindo tũhũthũ mũno ta nyundo, ta cetho, thoo ĩno ya mũcume no ĩtagwo hacksaw, ona handũ ha kũigĩrĩra bench. Andũ aya macoka moka gũthondeka nyamũ ĩno yacorwo na yekĩrwo ibati-inĩ. Nyamũ ĩno nĩ ĩkoragwo ina indo nyingĩ mũno, ĩna body ĩrĩa twĩtaga mwĩrĩ wa nyamũ ĩyo, na ũcio ũthondekagwo na ibati nena nene. Yarũgama kĩũga, indo ici ingĩ ciothe ongorwo ta rĩu mbogo, rũhĩa, maitho, matũ, mahũngũ, mũting'oe, ciothe ithondekagwo na tũbati tũnini mũno. Na tũbati tũu nĩ tũhotaga kũgũra ma off cut kũrĩ andũ arĩa mendagia scrap metals na magakorwo mena scrap sheet. Koguo nĩ tũhotaga kũhũthĩra mabati mahũthũ na makũrũ, gĩacoka kĩahũrwo gĩathambio gĩathera na kĩahakwo rangi gĩkauma nyamũ ta ici. Hihi market ya indo ici ĩkũ? Tugemie bũrũri witũ, for example mataũni, tucoke twenderie andũ arĩa mena mĩkawa mĩnene mangĩenda kũgemia, na nĩ kũrĩ ingĩ iria twĩtaga 3D ta ihara nĩ ngũkuonia, icio nĩ cia gwĩkĩra nyũmba thĩinĩ na ũkagemia ũrĩa twĩkagĩra mbica cia nyũmba. Na hihi nĩ mũgeretie kwaria na ta county government ũguo ta kwarĩa na ta Sonko ũguo hihi muone kana no mũhote kwendia indo ici? Nĩ twĩcirĩtie kana no tũnyitane na thirikari na organization ici nene cia thirikari ta KWS. Kwĩ maũndũ mekĩkaga gũkũ bũrũri ũyũ witũ mũno ĩtagwo immigration ya wildebeest, na nyamũ icio rĩrĩa irakĩra na gũkũ River Mara, ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũkenetie andũ aingĩ mũno a bũrũri ũyũ na nanja. Nĩkĩ kĩngĩtũma uge wewe wĩ mwĩhang'ĩri? Niĩ ndĩĩte mwĩhang'ĩri, wa mbere njuge indo ici itirĩ kuo in design, tũrĩa tũthiaga tũgakora atĩ dirisha kana mũrango kana kĩhingo kana nyũmba rĩrĩa tũraratha wacorerwo nyũmba nĩ engineer kana mũndũ ũrĩa ũcoraga na akũnengera wathiĩ wathondeka. Rĩu haha ithuĩ nĩ wethe mũndũ athiĩ ethe mabati, oke na tools ciake, ũcoke wethe nyundo na wethe design ya kĩndũ kĩrĩa ũrenda gũthondeka, mũthondeke, mwambĩrĩrie gũthondeka. Amenya gũthondeka, arĩkia tondũ nĩ mũkĩrĩkanĩire kĩrĩa ũkũmũrĩha ũmũrĩhe. Wamũrĩha we ũtigwo na nyamũ yaku ũgerie kũmĩendia. Kahinda gaka rĩu we nĩ ũhang'e wone nĩ wona andũ a wĩra na nĩ mahota gũthondeka kĩndũ gĩgũkenia maitho na kĩrendekana bũrũri-inĩ.
ucoke mundu ucio muige nigetha ndagathie tondu no amutureini na tondu ni ena mabataro make koguo korwo wina kindu gya kumuiga umugurire tools ici ingi irendekana ni kwenda mundu akore na helmet teno na goggles no ndu akurugirwo ni cuma na nyamu cia gwikira matu no ndu ainegene na akorwo ati ni uramuhe mbeca cia gutuma nake akihota kuroka wira na guteithia andu ake. Tucuma turio cemanagia natuo ciara-ini ukaga gwiciria uhoro watu kana ugatwagira kiene nituo timu ino ya Boaz Metal Art moyaga magacoka guthondeka indo ici ciothe ciena ugemu uyu indo iria icokaga gutuika ugemi munene kuri bururi ona kana micini ya andu. Ngiribotera Inooro TV tabarira ya mwihangiri itagwo Ken wa Kuraya.